Mushi watu binotana. Mere no ituthi no ni aihida nikitucokena kuria twaimire mwiri wahagoga sokokoma nigiukahururũka wi mere no ituthi hana jagathi iria yarekuo muting'o eniki icokage kamero ginama wathira no tĩri-inĩ wi mukuru kigeria kwenina mikujoya vyu kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu ukuru nduri dawa miri no itune takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua Ondo wako muthukiria thoko haya merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika nake muiritu ukimukinyire ona wabata ngwire ni kunyakwo maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no kehogora kametafala kodona gatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya no ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka jire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihura gadosia de amenyeke ti simple merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika karuya gai nenywe hane gwo muitagire kunywa masohi maifago mundu waibageta gifufui maitho nitanyau yotete mwaki makai nitatumirie bafuro nikyo murithiagwo mukwamwe miaka yanyu itari mikinyu merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika merino mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka
gigaiteka. Thank you so much. Thaa inyanya na ndagika 25 guko ni kwa Inooro FM ni muci wotu ginotana ni tabarira yako ihuria tariki 25. Karibu tena sana tukao tukitona ginya chiria da wega thaa ikomishia wine kunyanyihia ni ndo maundu matiganite nishaute sana itangwa Joy wa Masharia. Right, kama kawaida kama dawa. Jamani tumakirie jambo moja vile. How are you doing? Doing better Than yesterday. Yes. Nice to see you. Nice to see you too. Okiri muthenya ni mwa Tuesday. Kana gukuna muthenya wito wa keri. Wiki ino. Turete mabura makirithi bathi. Habari za utokako? Habari za nitokako ni njema. Nice one. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo. Kwa sababu amenijalia. Na pia amenipatia nafuu. Nafuu ni do. Nafuu ni kuhona. Nafuu ya roho. Ilikuwa imedhoofika. Hivyo basi. Yes. Sina budi ila kumshukuru Mola na kumpa pongezi. Na shukrani. Akuma shukrani. Yes. Wewe je kakangu? Mimi niko salama dadangu. Niko mzima wa afya. Nashukuru Mola. Kumradhi bila shaka kufika hapa ni duduku na kunokonezea. Kusema ya kwamba tumsifu Yesu Kristo milele na milele daima. Tuweke show. Nice one. Tufanye show. Unakaa fiti by the way. Oh, thank you so much. Unakaa fiti. Nimeona una match kako ka nini ka crop top na nini. Ni sweater ama ni crop top? What's the difference? I don't know, you tell me. Crop top mtu anaonyesha mkonyo. Hii ni sinishani. Basi ni sweater. Ni sweater. Ni swera. Ina kana pink kazuri. Na pia viatu. Ni njema. For once umeona nimevaa fiti. Nimevaa fiti, yeah. For once. Not for once, I always tell you. Ukivaa fiti, I always tell you. Jikiraga wega tondu wa riri. Ni nyendaga kuonia thu ciakwa atiriri. Ati uguo meciragia ri. Uguo tiguo. Tiguo ngoragwo hana. No wega ngekaraga uguo ngacituraga thu ciakwa. Sikariga gwatiriri mundu uyu wathero ukatari na mathina magwake hindi yo uratara unau ndiratara wewe wa mbere na ngatara andu ari othe njui matinyendete wa Macharia gekira wega ona angikorwo na mathina magwake nyumba kana magoro Ngai akahumbariria ati nie ni nguhota guikara wega ukanyonaga ndi smart to ni njui aingi onawe ndunyendete uroginya ngahithaga atiriri. Sasa mambo ya mimi na kutokupenda imekujia wapi? Nani amekushow hivyo? Hapana, sasa wajua mimi nakuelezea kakangu. Kwa nini mimi nimevalia hivi? Washika. Yes. Wanipata? Nakupata. Unajua nikitoa hii. Ni mahwa. Ni mahwa maya radio haha. Niĩ na niĩ rĩ ngekĩra oro ũguo nĩgetha thũ ciakwa rĩ ũrĩa ciugaga nĩguo rĩ gũtuĩke nĩguo. Oh, but you look nice. Thank you baby. Unakabi horia thimo nĩ ũrahũrĩrwo mĩtambo-inĩ nĩ makũigua kwa Inooro. Kana ũmĩoe tu. Ndikuoya. Oya. Cio nĩ biacara ĩngĩ. Hata gũcina mũtu. Mũthenya kĩndũ gĩgwĩtwo tarĩki 25. Twatigie thikũ ta 5 ũguo kana cigano na tũrĩkie tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo November. Wow. Na tũingĩra mambura ma sikukuu. Mambura mathaka mũno makĩria moĩkaine ta mambura ma bash. Ukenenera. Na kamuzai no ukanagĩrĩra maica maya ihinda rĩrĩ nitukinyete mambura mara marĩrĩ makuma nyumba wina igoti na charger igoti na charger kana furana na charger kindu kia warmth kindu tarathi ucoke one tondu gucoka no hinya guo ona nigiraga iria ati uka kuruga gacai uri coka muthenya uyu ugiucine na tikwenda na kule mathia magithiaga ugathio thiete ka gucoka o ginya January. I'm telling you ginya January ri nduhuthirire mbeca ciothe etiguo riu na mambura atwemenyerere muno tigakihũthĩre ciothe nituhuthire niki tutapata zingine we hapana si sana mwire ni cokerio ngatho kana mundu aramenya matuku make undu tu wiyo hata kuigirwo hurio 27 imagine tukiruga mwaka ukihitio mwite mweri uyu ni ndakwirite nakwira ro ringi ni mweri wa guthukia organs na organs itukai
Kule mathukiti kana matathukiti tondu ciakwa ciathukanire tene. We ni warathukia ogani. Riu nde ciko deteriorate. Urathukia ki riu we? Riu kira gitigarite. Ana muthani ari aruraga kugareke ndigane na uyu. Kethi hari mundu ngita mundu gwitwo gita bugua. Buguse. Tondu gutiri kindu bati guthukia mwiri waku riri we. Nie. Ai na. Baka macho. Githokite ciothe. Nyaki. Ngimenya riu no gukwira. Na kira ndara ndaini. Urara ogasi ciakwa nikio chara na maini yangu. Nigituma njohi ini tondu ini ni hego wira muingi muno wa kuhura indi rigitarabatara. Ini ri ndagicungi. Ini ritagithii. Itagithii. Nitagithii gya guthia mbembe. No kira githii gya guthia mbembe hendu githiraga. Uria kiruga gikonire iguru. Koguo riu ini rirogagia indo ta ki. Karugia njohi. Ikarugia thigara. Kindukulu. Nerareganikira ni ramenya kire na kire mwiri rabatara. Tondu ini ni kindu kiugi ni rimenyaga indo iria itari njega. Ini na higo ni imenyaga indo itari njega. Mundu angiruta ucio ini na higo ndigithiaga direct. Ni gukua ndungikua njohi ndithiaga direct in the blood system no ndigithirukaga ndicungago ta kindu ta ini ri no githiki ukugaga hendu kinya gicungi kahingana gikarutwo gikaringaringwo ndaria tiriri ona ndira gutheka uwirugano ru ruothe no nyuaga waragia ate na imuhonoku. Nakuuliza tu, I'm just asking. Unajua hiyo story yetu bado unakunywa. Unajua shida ni. Si wache kukunywa. Unajua mimi thank God nisijui. Mimi sijui ndo unaniambia. Lazima na kinyoka. Ndio andikira kumenya maruta masio. Ni Chat GP. Asa unajua ishikangi mtu ajui. Inaikimshika imshikangi sana. Afadhali wewe ujue ndio kuage concerned about your liver. Kama ini ni kuragi ndia kwirite. Ukikara kanywa mai ugasokana. Aya. Ria kulie biondi repair. Nisiri ni maji. Yako ndugenya mitambo-ini. Ndeithia. Mutira danyo mai. Kuna ria kulie biondi repair. Mwana rithondeka riki ati. Reke ano ari. Ono ngirinya tha ici ri, onginywa mai tha ici ri. Utareke inuka. No wakwira. Just prepare yourself gukorwo ati reke thuke kuma January gutukambia ku. Tukanywa mai basi. Gutukambia ku heal usokania organs citu. Tugekenei basi. Kwa wakati huu sisi tujifurahie vilivyo. Mtu ajibambe. Jibambe vilivyo. You never know. Yani. Nikindo gaikare ate au ate ugete anga maisanga kibe. Bathia uguo kona turetwe kwima hau wi. Kahingo. Kahingo. Kano kagwa bahu. Kahingo kana saitani akorwa na ritho ritari riega. Agweka atia. Kunyonga. Mandole amanyendete. Nasia kuva pandera lewa konindwa. Mwe ndoka challenge. Noti ya bara. Ana bara no sawa. Ndurehe. Nafikia na kana wina yo no ndwagaga. Ndurehe. Ehe akuonera gutweka nayo. Sawa. Ni kujira uri kakali nali na kukwanya. Andu aria amari mari. Wada wadege. Mari imenyerere ugacenjania ngui icio na irai. Ndia kodiana. Nducenjaragia. Agua mundu wana muno. Uthio kamunengera nguo ciothe gakunengera kinyamu gia guikia nguo cia giko. Eno mwana ndarutururira una. Morokete kwa drama na nginya ndubi. Makuneire gikira igiri. Gakiri. Ate ngiri. Gakiri ga karati. Ndole amanyendete. Nasia kuva. Indo ciothe aracikuire na ndubi. Ona kava we ni indo ciothe. Nginya bathi aracikuo. Nginya TV ngoro ni ukumunengera ucoka kona kugatiriri. Najua hapa ndirona haha ri. Ino ndiagiraga. Ino ndiagiraga ino. Tu no ndigithi guthondeka reke agurutira ati kindu kireke ni ahetia muno ri. Ni kinyamu gia guikia nguo cia giko. Ipakaja. Acio ni makamba kuhia. Kira ki marima. Ta imagine. Na hiyo koguo ri. Ithika hurwo bathi bega. Ndakwira. Wata gutungura na mundu ena yaku. Ukariga wati ero ni tere yakwa ta hindi ngire ngirie uguo no yakwa ti gukenera ndane anite andu mabati kuiga kire gwitagwo thithi tondu ni tukathingira kirabu handu gatiga burana na burana yo burana yo kemirora uguo kora eno burana no mundu angeneta rugi no ingimiona ri ni kumenya ni yanyu utajua tu ni yako hata kama kuna zingine hari na mundu amaka nguo ciake maana ni withigithaga muno kana na hathwa ni wikaga ati na yari ya mahua hai kariu kana ni nyuire muno no ngona kadeno burana ni yakwa ona kadeno ni ihana na tikuwa moko maramukinya haha kakokora ide ngayoke nyumbani no ayumetie nayo dancing bro na ni the stage ndio kana ngeta gothirekia
Arire ukihoriria rwimbo umwira mundu he kindu giakwa wina kio. Ndagwira. Tigane maya mandore amanyendete na nasia kufa pandera le wakonino. Wethere suba tugetarĩria rwimbo. Ndale wakonino. Dasiaro ne mai to kedora kanimbaine kigerero moko jerani nogo ati igane maya mama itona dasi yaku igere kafuli yakwire ndio monini igane maya mandore amanyedete na dasi yakuva vadera le wakonino igane maya mandore amanyedete na dasi yakuva vadera le wakonino. Etigane wengai wakwa Tagimaranga ngimenya wega na uru Gisemania na andu moyo waga numuige Tigane mataro mamaito na muhujia Igiana thira igianorera waganuine Tigane mahaya mandore amanyedete Na thasya kuva vadera le wakonino Tigane mahaya mandore amanyedete Na thasya kuva vadera le wakonino. Thank you, Kai. Tigane mangira le wakonina Oi, tigane mahaya mandore amanyedete Menya newa heireke okea uini Na ciotho ciakwa ikiona njatendwa gicaina Matiko maga magicirio ni kihuka Mararaga magithie no tuko manine Tigane mahaya mandore amanyedete Na thasya kufa vandera le wakoninwo. Rira toba tuigire gwachangamkia Krisi nigetha tucoka tuigire kindu gitwitwo challenge ya muthenya wa umuthi. Twandikire rwimbo ruria urenda tukorwo tukiina na Njomo Nyathira tukuina ruria andu marenda. Andikai rwimbo ruria murenda tuine na Njomo Nyathira ni undu wa challenge. Na hidio ni gospel kane ni kiria ni secular kuina gospel. Epa hiyo chupa kuja kwa ndirekera mai. Nyabari. Kulumania. Kwa ndirekera mai. Utikura na mai. We, tareke tobe tuene changamkia Krisi. Haya basi. Turaya na tondu hena mundu aracokia kiuria. Na ciuria ici ni utho muno makiria. One hu. Muthenya wa ira ni turahingicirwo ni kindu gigwitwo draw. Na ni ndiramenyithio ni mundu gwitwo Maureen producer. Ati ni maracine yanire na ngagikira na ngacokia ngatho cia mwanya muno makiria. Asante wega. Tondu to ithu tukoragwo guku ni kuri na andu makoragwo mena guku uguo manyitiriire mitambo. Na tuguo wika ni turaugite ati muthenya wa ira kana muthenya wa umuthi kire tugwika ni tungiamuhura no ni ndikuona gabata wa kumuhurira reke ni tukuona kana umuthi ni tukuhota kuhurira mundu. Yes. Ciuria ni utho muno makiririo rori tondu no urio atiriri. Riri. Tabarira ya kurikiria kirohori. No wikaga ukorio A Joy wa Macharia, B Muturio na yako no weri. Yes. Ni ukumenya u direct wa Macharia. No na wago tu wa Macharia ri. Ndugutigwo ro gwitiguo. Ni kunegeria point 50. Niguo. Ye. Tondu wa riri. Niku Muturi atari kuo no ndimike. That is true. Ona utuko ucio no maheni. Ndukika. Kamonde akiri kuo. Referee. Twe gwetha gwa ria othe makuiririe. Au ingigakinyirira ri. Matikiko matari kuo. Twina twi harai. Epio. Haya no urio kiuria kingi. Yes. No thomaga mohoro gatakati wa Jeff Kuria na Njomo Nyathira. I mean gatakati ka Njomo Nyathira na Jeff Muga. Mundu wako yuria Njomo Nyathira akaimo point no ni akuigwiro tha heo 50 points. One hu. Ne tondu wa ukorwo ati ndanariguo muno. Na toguo wika. Yes. Hena kaundu kagikega muno makiria. Kareko. Ati o thutha wa na nikio ira tutanahurira kire tukina tuma muno tutikahurire muhotani wa ira na ni ndironi aratumirwo bia ciake ni tondu tutinahota gukorwo tukimutumira mbeca tutirari tabarira-ini iyo ndagikeyo twahinya hari handru ri wina ni aracomorirwo no hari ha ku disperse mbeca ri hari ha gutuma mbeca icio kuri we ri nikio gira tumire tutikamuhure tondu tiwega kuhurira mundu atari na mbeca ciake na nikio rege morinya gikija
manager ni maragicikinyirie which is okay. Thank you. But as long as niturakimwonete ri ndi guti mundu ngi mori ni angikiona no ucio message yathie kuri we kuri ucio wina mbia icio ati ni wamukira niwe wahotara ni ugutumirwo so definitely alitumiwa kabisa. Are we together? Yes you are. Umuthi kire tugwika no gwetha muhotani tene tukumwetha tene hanini na wewe wira waku no kuhinya *236 *2 hash wahinya uguo *236 *2 hash tako we mundu wikarite handu akarigwo ni nambe ona gikuyu ni ukahinyaga star wacoka kuga 233 na star na 2 hash na Facebook ndona makinyandikira uguo thengio muno makiria. Haya ucokeri wurio ciuria ugatuma agikorwo ingira for the first time ndukurihio ni free of charge. Exactly. No gia keri ni ukurengwo thini wa *236 *2 hash ingira challenge ukamana atokuaniriria nimega rimbo ile marugane ndito ndungihota no ndira kuigwira kana ukwenda twikere uriku we ndikira kacumbiri ai gutiri gucagura karia karitu tu fute ya secure apana wasukira uturaga migithi bene ucio ciothe cia ndi mundu mukiu ndikira kacumbiri kurumania ugutamba nie ndirahutio oka ni ndirambiriria asa ni ndirambiriria karinga ka mbere atiri ndaruta rwimbo ni ndirambiriria karinga ka mbere ukana na microphone urakiruta karinga ka mbere niki na tukaguthe na hinya tukaguthe wotutia ndukaguthe kihara super we akiri oginya uguthwo akiri njwiri yaku irigete kumera heria njwiri hanini ndwege oigite piro hau ta njwiri twende wenda ndute wigi no ndute twege challenge ndute utanyamu kuotha kikihara ndukaguthe na hinya anawe kukurigana uri oroka gacuri yakwa ni gatikega uguo rihiruta ndienda kugota ndenda kugotha na ndukio abe wogo kagokie na hau na hau ndenda kugotha direct from the horse ruta nyamu ame hana tari piro tabe oguthe juka ni kuigua ndu ndukuigua abe oguthe andiraigua ndiraigua no nginya ndigua thiurura atire heria njwiri mbate takire no na kuina raina kirina wewe tiri abotige na challenge tabotige na jimbo icio ugudu guko hana rusini tajira tunokite nawe tuko tumeta mugithi ndi muri ugari ukwotha kendaga gukorwo hano tazumu isiye bohira goriro kai jo ya the forehead yo na guna kata we mweje kena kofia kale kaganga kaka kofia ka utubere mano todo to thakagira guku ya the forehead kuithitio ni ngaita murigo harukia waje kumulika tia kumulika reke kire harukia kumana thutha oti njoru tijega tikoherania tukaga muoyo tijega ni citagwo habari mama mundu akiragirwo hau nja brot ikarire mutungi ciondo kikindirwo saludi oka ngwĩhithaga ũrirũ mwathani ũkora igongona rĩaku harĩa acakire ũkaina ũguo with the real you thayo night tũgoka ndireka challenge boda wana no sikire smart raini nĩtinjũru smart bogwa njega biũ o mundu muthi athia rute mundu uria marikwaniriria wigi ni njara ndungithie handu nacio
Oni ngukurumio maki. Ndrabia. Ndiye. Wapana. Hiyo ni ya kwanza ndio. Yeah. Ndrabia. Ukiabia. Ndrabia. Ai, oni yanzi. Alera. Kana gwabiri. Ani radini. Sasa. Etiro radini. Haya. Nyabate takere makere na hinya. Hapana, mimi hapo nimemalizia. Na duda dono edengerete. Guata ike karate niye uroke. Nondige done konyita. Nyabate takere makere na hinya. Na duda dono edengerete. Guata ike karate niye uroke. Nondige Goja, kwa kubeta maigana. Aria subere. Terona che. Urakotha mundu kinya uri bora kuri gatagati. Asa ina nuko patie ko inakire karaini kamwe. Haya kerosokere. Tina mbele. Ndiye de motoria. Aria ga subere. Ule wako aro. Ule wako. Unanigonga na headphone. Headphone aje. Wako hatari hao. Makameri. Una akuta jamaa wagutha kiama. Wagutha kiama. Atikia kiama wagutha hata kuinwo niki. Wewe wagutha haria ni nguinaga niki au ni haria bakuinaga. Wagutha haria mundu akirite. Tunakogana hapa sio. Sio unanigonga mkono hata wewe. Haria ga subere. Ndiko ina gutaka kuino. Tiraino tha ici. Na mutari wagutha na muthia wa suba. Wasa ni haha. Ni kiongo gya. Nginya kini amondeka. Uguthira bwagutha. Wanyitenia kaka na wiki ekwenda ku. Mano jedete kenara. Awara ya hangira ho darigo. Tienda challenge oringi. Tekanywe ma. Tienda twende rugirora toy. Tutiragothana ringi reka mundu ambia hihi muno aringikire u. Hapana sitaki. Tomini ene joe. Jesoa. Hiyo wingi ni azuri yo headphone. Nguo ni challenge yake tuleka. Hakuna kuulizana maswali. Si maswali rogama. Na gutire cia comedian na kire. Wewe go kututire ainini. Gutire. Ti comedy ni riu. Asa. Weta comedy show igiri. Abio tigie tondu reke abio thebe tusiri kwanza. Wewe tu asa ura rubororo. Nini randi tondu nini kumenya ni ndorowe. Ni ndasa nini muthenya wakwa gucagurwo muthi. Tuthi comedy ni. Asa ura sagura indo ciothe ndukire na njagure. Ndukicagura. Utagicagura mbere no sagure ya keri. Okay sawa. Wezi. Sagura. Ndakuria haya. Haya. Kuria. Ndukembo hekiria mwa Kenya mbura ba kuheana kiria. Ndakuria horo aini. Urasagura aini ni kitakima aini. Wewe ugucagura ruburu niki? Okidore he aini. Aini ari mekite nyimbo cia ndemano. We. Guthira kire u. Drahe mundu chance ya kwaria. Kire yo guthira kire. Tondu we utagibati gugutha no gucokagia. Atiriri uraheana mundu chance ya kwambugiciria. Ororia uthiite uguo. Reke njokie ringi. Yoria ringi. Nduka utraba kuiga sufa thi. Asa pana. Haya. Wanyita uguo. Aini eri. Aini eri. Aini eri. Aini eri upcoming. We. Naiteke. Ndudoga de wewe upcoming nduraya kugo ni kuo. Ona ugo de upcoming no sadine ke gutha haya. Aya. Ewe ngikioria kingi. Ngiroria. Aini eri. Mayetwo nyimbo ni aini aria angi. Gutha. Ndoi. Tutwere ajomo. Simbi ataki. Are you ready?
Watha maita matatu niki. Tondu ndunagweta aini atatu. Wana ndukire kia guguthere maita meri. Aya uria kingi na njuri kia mwisho. Ate ni maieto. Ngatwira aici acio nĩa. Ani umoe. Wala makani ule ngoma nyingi. Na aini acio ni umoe, ndio ngatwira nĩ amaiyanĩte. Aya aini eri. Aini eri. Aini eri akuma Gatanga. Botige. Aini akuma. Utagutia thayo haku. Wagutha horera botige. Kwa hata unipe time ya kupumzika ya kufikiria. Aini eri akuma Gatanga. Kira kedesiri. Wakaranga tha. Queen Jane. Kia guguthere mwe. No. No njira kutaro toti hadu ngikua. Hau no ngue. Hata mutha mundu no akue. Oria. Haya. Aini eri. Matari ahiku. Ne wororia. No racokia. Nibe matari ahiku. Ata Kenya ndabedecirie. Ndureciria. Itu mutitindaga nao. Aini eri matari ahiku. Na ndukegwete hau we ni uhikite thoko. Aya, mere wa boy. Mere wa boy ti moini. Victoria, nini? Ndibadili. Ne abetasa. Abetige mere wa boy na Victoria Sco. Acio ni aini nao. Yoria kingi. Haya. Haya. Aini eri. Ni eri. Matai kuhura ngita no ni mainaga. Tagwiciria. Ngai. Tagwiciria. Wake nguthorinde ndicokia tondu wa ngutha. Oini eri. Matai kuhura ngita no ni mainaga. Wake nguthorinde kiu. Cokia kiu. Nie. Na Joyce wa mama. Karia mwere dere jo roja nete ni ugukagwa. Joyce wa mama ni akunyita. Niadi kwenda musene noigwa. Ndomegwa Joyce wa mama kauga. Ndamenyire kuhura. Oya no. Au dauga au challenge ni hau. Dauga Joyce wa mama gatie kuhura akiria ri. Ukuigwa kahurire thimu. Joy. Nienda kwira ndugacoke kungweta manoro macio mani noigwa. Ni omenya ne Joy kuhura ngita. Ni ndirerutire. Ni na ni oina guthokeria mundu ritwa. Riu gutunyumithia ndaci. Gutuma munyunda. Tutioe na Joyce. Kwa mikono yake. Fuigai. Ino nguthite magi. Wewe ni giagire muhiu guku. Dia soe ka challenge icio. Ndio sio tugeka wewe. Oh. No wega uhutiria ni ndwa Pepsi. Undo gwetwa bogwa. Na ndagika icio ciatigara tondu no urimu tugukiaga umenye no turarora kure gwachangamkia Krisi kana ni wingirite umenye wa maitu kiri ureka no kuri uciuria huthu muno makiria uko na gutire bara ya suva acha gutire nginya gutinde thumugera na ati we ni uraikara ni uthe gwiciria orio ciuria ciuria icio rorio uracokia direct to the point uko ri ciuria ciuria huthu muno makiria ona hu no guko inoro ohete kiremba wa mbere a karwimbo b ruthu wa karindi ruthu no akiohe wacokia ruthu ndukuheo point no kundu kuimotho ni ukuheo 50 ona hu wacokia karwimbo mukuri no uheo igana tondu wacokia the right answer. Ugo niguo riu turagikiuga. Na please usirudishe mara moja harafu unyamaze. Rahasha. Wiki ugo cokie maita maingi muno makiritoria kwa hotekeka. Tondu no ukorwo andu aingi ama maraingira Android-ini thaa ici macoke riu makuhote nawe uingirire tene. Urahinya *236 *2 hash. Uri muhuthu muno makiria. Are we together? *236 *2 hash. Maundu maku makorwo magikara wega makorwo me haria rugongo haria gacombere na toguo wika ukorwo wi mundu umwe ukenete muno makiria. Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamu. Inoro FM Inoro TV mogithi wa Friday. Turathie rita riri kuria Mwea turakwiririo gatwitaga every time moigwa ni ndenda tuke kuri mwena uri uri na riu Friday no turathie Quiv Sound Station Lounge mwena wa Mwea ni Friday no yukite na tugoka na Shoba Junior wa shuka wa Mucedo na tuge tukurehere mundu gwitwo ni uri igwa ria nderigwa ate tuvembaneirie Mike Murimi
na ne Quiv Sound Station mwena wa Mwea githitiguo atagathi Inoro TV na Inoro FM rone magikinya kundu kuriko nitugakuwa MC Jonato Gikonyore tukuwe DJ Mark George na tukuwe Joy Wamasha getha maundu makoro magirire wega muno makiria githitiguo tumenyithio ora wigie Wigo nayo ni njira ya ukui ina matereba mena wigiririki na matereba mathurime kugu ni wega riria ugutuma andu aku handu kana we mwenyewe nda guthii handu kana indo ciaku ciagithie na njira igwetetwo kumanegera mundu oro uguo acha reke indo ciaku na andu aku na mwenyewe muthie na Wigo dikana ati wana wathi thabari ciaku ana Wigo we wita customer niwe uranengererio cashback Kikatira Wigo ni muhuthu amurathi haria thini wa thimu yaku haria App Store kana Play Store ukadownload Wigo app ndukabio ikuo na ushaba kana tume kiugo Wigo kure 20425 onawe kuo na ushaba Wigo let's go. Thank you so much. You welcome. Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro aya nina ndirenda ukoro gichangamka na kindu gitagwo riri kwenyuira soda ukaigua kenete soda ya Pepsi kuja nayo ni tondu hari na iheo raheona wanjua soda ya Pepsi itho wanyua kindu gigwitwo flavor ya Mirinda kana wanyua 7 Up kana ya Mountain Dew kana energy drink yoikaine take Sting energy drink ya kwa Pepsi good na soda ici cina nguniko ya golden na rungu rwa gikuniko kiu kwina namba 6 namba ici 6 ni cikuite munyaka wa airtime bundles kana besha vari kodi ona mituma ukahinya *459*3# ugekira kodi ya namba 6 no nginya korwo kinyitie miaka 18 raini ora hothe no nginya korwo iri ya Safaricom na tuga ni Pepsi yo ya Mirinda 7 Up Mountain Dew kana ya Sting na ni free of charge go participate ndo ravataro kunywa soda nyingi muno cia Pepsi kunywa airtime na Pepsi ne tokene BCLB license number 258 terms and conditions apply. Thank you. You're welcome. Ya go inere. Twende. Jamo, my love, come and kiss me, dear. Aka go inere ikarau. Chamo, my lovely, come and hold me tight. Kejoke. Ya kuzokera rigi tondu naigua. Sawa. Chamo, my lovely, come and kiss me, dear. Ikara une gukuinira ndira kuinira. Keje kihigie ciugo icio. Kagere kieba sigo inene. Joke. Jamo, my lovely, come and hold me tight. Jamo, my lovely, you're my lovely blonde. I love you. Thank you, baby. I love you too. Tuakana. Kiama ikondiga saukarengeni yesa mimora. Mandunyire ngovia na mbete yako haya dhahabu. Irianda eto Mombasa ni mpenzi wangu Njomo. Tubete kinganga ine kia muziki Mombasa pwani. Kwa kwenye Tuarekanire na kasio kimwili njorwa wakatitu Tucamanie tũrĩa mbaru na tũnyue mbaiti cia kĩrũrũ Tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ Tondo twĩrĩgaine na kĩoro hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani Mbetero ĩndirikanagia ituo muhimu Ta samba ukunda na nginyagia Likoni Ferry Na mbica iria twahũrĩirwo mĩguongo-inĩ mwembe tayari Na kicingirigĩrĩ ndaya na hũrĩire twĩ Mombasa Niliona kuruta wigi. Ndakuna we natural. Usukani yoyo. Ndakuna we natural.
Yako inokenda kuduta wigi. Kuna kusomona. Si dress sana. Acha nikuone tena. Guta. Aya reure. Yes. Katigia sekodini nigethe kore kihanda thaa kenda. One ho. Tugicokereria ithuiri. Nituka twaranirie either na muhote. No muthota kumwita tene. Good one. Toto tikwenda macini no itoke kiundu turekirira. Ona gutuika ithuwe wira witu munene ni ku draw the winner. Kabisa. Ona beso gitumiro rita we don't have any problem. Hinya star 236 star 2 hash. Ana uriutire mohoro mainoro ri. Mathoma gotha kenda kana thaa mugwanja na ndagika 49. O hau ni thaa kenda. Exactly. Wacokia kiuria kihuthu muno makiria. Ukanengererio mieke yaku yotarira mbeca. That is true. Ona wamenya hari. Ukamenya ati wina point igana rimwe. Na uri o ineguo. Ni kana point 50. Ni gukorwo ati ndunamenya no kiuma orokuo. That is true. Turatigwo moko matheri. Twakwendera mawega mohoro magithomo na ithari kiruga. Cokia ciuriete ithano. Back to back. Star 236 star 2 hash ni thaa kenda. Thomero mohoro na njira nguhe. Ni mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩnyihie ngarama ya ũthũrimu wa mĩrimũ nĩguo gũteithia Akenya gũkũranaga mĩrimũ oro gatene, na mũrimũ wa Steve Parsons syndrome nĩ ĩmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩhithaga mũno na gũcoka kũnyamaria mũrwaru angĩmenyekana arĩ naguo. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na kũremwo nĩ gũthiĩ, kũremwo nĩ kwaria na gũturwo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwena wa Matasia Kajiado ya Rugongo turacera mucini kwa Pauline Njeri uria wikaraga na mũrũ wa nyina wa ukuru wa gatagati-ini. Jefitha aratariria mwaka-ini wa 2015 niguo muturire wake wacenjirie uma amukira riboti cia ena mũrimũ wa Steve Parsons syndrome. Maũndũ mothe bathe waria ndũĩ ndasarĩ ndũĩ menya ndasarĩ ya mũrimũ bathe na kumove ni very hard nĩũndũ wa Steve uma njara ndũĩ spasm. Aremwo nĩ kũthiĩ 2023 tukimutwara Kenyatta agikirwo rita rĩa kerĩ IVIG na twĩta family tutianona kwĩna change nene. Hihi mũrimũ ũyũ wa Steve Parsons syndrome nĩ ũrĩkũ na ũnyitaga? Lili Wanjiru nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa Kana. Steve Parsons syndrome nĩ mũrimũ long term where system ĩrĩa ĩhũranaga na mĩrimũ it mistakenly ĩkahũrana na cells cia mwĩrĩ iria the nervous system ya mwĩrĩ mistakenly. Mũrimũ ũyũ ũnyitaga andũ a mĩaka hau 30 to 60 na ikoragwo maita maingĩ wonekanaga kũrĩ atumia mũno gũkĩra andũrũme. Magakorwo na kũmagara kwa mwĩrĩ nginya matingĩthonga. The other sign ũkuona kwĩ mũndũ ta ũcio nĩ ruo. There in a lot of pain. Kũrĩ famĩlĩ ya Jefitha rĩkoretwo rĩrĩ ihinda iritũ kũmathia motungata ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu marĩ thabarĩ-inĩ ya kũmathia motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ wa India. Ndaigua wega nena ruo rũingĩ biũ throughout ena ruo, na rĩu mwaka ũyũ tũreciria kũmũcokia o kũrĩa ateithĩkĩre mwaka wa 2018. Gatagatĩ-inĩ ka maya mothe, thirikari nĩ yũrĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhũthĩria aingĩ mũrigo. Ngwĩci kuona mbeca nĩ very tight. All of a sudden ndĩragwĩtia milioni 3 tware brother yaku, tware cousin yaku, tware kũthiĩ kũ investigate rare disease kana kũthiĩ gũtreat rare disease. It is helpless. Koguo no tu anchi thirikari yũke ĩteithie andũ marĩa mena rare conditions, ku create awareness na kũmateithia even with healthcare. Tũmanajaga symptoms iria oka nacio, okorwo nĩ ruo tũkamanage ruo ũcio, tũka make sure mũrwaru comfortable ndarĩ na ruo.
okorwo ni kumagara kou akaheo dawa cia guteithia na relax muscles. Ngiribotera Inoro FM kuma Matasia, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Akenya mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩrĩa arutire mũthĩ wa aramithi ya kiumia gĩthiru. Marauga President areka kĩgeranio nake makĩra handũ-inĩ ha kũhe Akenya kanya matarĩria ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩramatwarithia. Moigĩte thengia yake kuga thirikari yake nĩ ĩgacĩrithĩtie ũtonga wa bũrũri, namba nene ya mũingĩ ĩthiĩte na mbere kũritũhĩrwo na kũremwo kũhingia mabata ma kĩmũthingi. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩwe waranĩirie nao. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri President Ruto nĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ Akenya, makiuga President arehũrĩra ndebe maũndũ-inĩ marĩa marahinyĩrĩria Akenya ta mũrigo wa magoti marĩa maracũngĩrĩria ahũri biacara aingĩ kũhinga mawĩra mao. Akiuga nĩ acinda kwĩna ũhotani mũnene ihinda rĩa mĩaka yake 3 ya ũtongoria wake rĩ nĩ gũturuma araturuma on our faces. Akiuga ũhoro wĩgiĩ infrastructure ndĩreciria ũngĩringithania magoti marĩa tũrarĩha bũrũri-inĩ ũmũthĩ na project iria akoretwo launch nyingĩ mũno tukoretwo tukigea a road deal gutiri utongoria wanatũrĩhia magoti maingĩ ta ũrĩa wĩkuo thaa ici. Ona thengia wa President kuga thirikari yake nĩ yandĩkĩte makĩria ma ayuthi 428 harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ, makiuga ndũmĩrĩri ya President ti ya waragania. Andũ aingĩ matirĩ na mawĩra. Figures ici first of all ni unverifiable, ona nginya nĩ irakararia ũrĩa Kenya National Bureau of Standards irauga. Woria nĩ yuthi arĩkũ meko ure. Hihi nĩ ũrakona gũtirĩ mũyuthi wa kwanyu wĩ kũu. Wathikĩrĩria yuthi arĩa mekĩrĩtwo kũu rĩ marakwĩra ũthiaga kũu gũkerwo already ndĩkwoyanĩtwo. Ndiĩ ndamenya criteria ĩrĩa ĩhũthagwo nĩgetha gũtuĩke ayuthi anĩo moyo nĩgetha makorwo magĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ kũmerĩra mawĩra nja wa bũrũri thutha wa kũrĩkia mathomo mao gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo niĩ ndarĩ haha ngĩũria atĩrĩrĩ, tũgũthoma wothe twage mawĩra Kenya atĩ tũthiĩ tũkandĩkwo abroad. Kwani what are the other countries doing outside there? Magakorwo nginya na mawĩra maingĩ makanina maka-exhaust andũ othe such that no ma-accommodate rĩu nginya andũ a Kenya. Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ kĩnene mũno tũreyũria twĩta yuthi. Ona kũrĩ ũguo nĩ maranyita thirikari mbaru harĩ wandĩkani wa arutani a cukuru cia mũthingi na secondary, ona thengia wa gũkorwo na mageca ma arutani aya gũkorwo matekũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So tukona atĩ ũrĩa arauga atĩ hena maũndũ kĩarakenerera mĩaka-inĩ 3, niĩ ndĩta mbeũ njĩthĩ nĩ ngũregana na ũhoro ũcio. Kĩaria ũhoro wa gĩthomo atĩ sector ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere nĩ wega, nĩ andĩkĩte arimũ aingĩ arĩa arakĩgwetire namba, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ capitation ici aheanaga kũrĩ thukuru rĩ nĩ ciheanagwo in time. Arimũ aya nginya a university rĩ merĩga kũgomana nĩ tũrarĩa hakwarĩrĩria ndereti ĩyo. Tukeyũria atĩrĩrĩ nĩ sawa arimũ nĩ marathi na mbere na kwandĩkwo a primary a secondary no rĩu rĩ nĩ mararĩhwo in time. Ngĩribotera mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Thaa kenda ĩraĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
Uthuthuria uria wikitwo uronania ati mitino miingi iria handikaga barabara-ini citu yumanaga na mahitia ma ndereba gutwarithia ngari yake atari na kihariro kana ngari igakorwo iri thuku. Ta wicirie uhoro wa ndereba uria utwarithagia ngari yake na thibidi iri iguru uria gutagiriire. Moimirira ma giko giki ni mutino na akorwo ni muoyo wake na akoraga andu angi. Kwaga uguo akeyonjia na agatuma andu angi monje. Mundu ungi nake ni arurumia ngari na hindi iyo ndambite kumenyekana breki cia ngari iyo ni iranyita wega, na koguo riria kuriumira undu wa hinahi athie kuranga breki ngari ikarega kurugama, na koguo muimirira ni ngero iria cokaga gucungirira gikuo kana wonje. Koguo ni wega riria tugutwarithia ngari tukorwo na kihariro no menye ati hindi iria uregitira to we tu ukoragwo ukigitira, no ukoragwo ukigitira nginya muhuthiri ucio ungi wa barabara. Ririkana ati riria wemenyerera wi barabara ni ithuothe ukoragwo ukimenyerera. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata, Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika Zatatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko, na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Zatatu tu shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko, na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citu ciothe kuma rucini o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wihurio ciuria no tuike muhotani. Ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mucedu na Chomba Junior. Kaindathi manangari yako haisai na niguo ndigane na noya gutonya. Ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM ona one magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukanatire Tonya toke fio tofiru hai. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukijipanga na View Sasa. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance.
mwana yo Murere mware na tomarasi Nawe gaithia mutumia waku Mugaithia rĩngĩ mwĩte mũrata Arĩa angĩ othe magũtiganĩria Taririkana ndakũrekagia John D. Matthew Roberto kamano makere rweta gogeithia mutumia waku mwambie unampenda tena sana na thini wa idhaa rere dha kenda na 21 jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida ni Jomo Wanyi thira tukisonga nayo hadi tamati no ndora wewe wani ate twatigalia dakika 29 atia dakika 29 tunegrana besa ciene cia changamkia Krisi oneho na muthenya wa mothe tu very strict tunataka tukupatie hii pesa very fast na leo rumono makere tumete guko tare turakunegeneke twacokeria nigetha tukuririkani ithu na tutirenda ma stress maige turenda uthake maita ringi ta matano uguo nigetha ucindane kana maita maria ukwenda ucokie ciuria yes nigetha utuke we ni wa gukorwo ni we meka atia ni we hotanira mbeca ici na ni ciringi 10,000 na ni ciaku we na ciuria ni hitho muno makiria hutho pio irio rorio imagine urorio atiriri thiini wa Inoro FM ri no hunjagia ni muturi wa muiru kana ni Godoni wayuria Godoni ukaheo point 50 tondu wahenania na tukuga ati ndangikihunjia nikio raheo point oneho no wayuria muturi wa muiru kana ngereri 100 points good one udure mwega ni atiriri ukiingira rita ria mbere thiini wa changamkia Krisi yes ndurarigio na ndururu urarengwo kuma kiuria gia keri na tondu ni andu ingi maingirite thiini wa ndururi ndukareke makorwo ati we ni mekuinuka na mbeca ici acha inuka nacio ari we oneho reka cituike ni ciaku reka gutuike atiriri thiini wa itura rianyu kwi mundu warire changamkia Krisi au ugietagirira ngiri 300 ngiri 100 ngiri 50 tondu kwina mbeca nyingi muno makiria that is true no ithu turakunengeria ngiri 10 iyo gure gaburi ka Christmathi wikenere wike maundu maingi mangi no gure tukuo twa thiguku urahinya star 236 star 2 hash itwanyithania nginya hau wega ta wega star 236 star 2 hash ngetha maundu maku makorwo makiagirira wega muno makiria so kiciuriete ongerera no korwo maita mana tondu kwi mundu kuingira thaa ici na kuhote ahota kuga ni ndira kuhotana niki ni wewe mwenyewe ni utareka atia nduracokia ciuria maita maingi turi ungihota na guko wira waku no gucokia ki ciuria huthu ta kenda na 23 guko ni kuihoria jitagwo Joy wa Macharia Jomo Wanyathira tukisonga nayo Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathikatĩte thirikari kugathĩka mĩtaratara nĩguo magũragĩrwo mbembe igĩthimwo na kilo 50. Magĩtongorio ni David Kiberenge maugĩte kũnyihia ikonia kuma kilo 90 nĩgũcũngĩrĩra mone umithio wa ũrĩmi wao. Kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3000, tume request serikali tununulie kwa 3500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4050 kilos so that at least tuweze kuwa equal na mambo ya mchele, mambo ya maragwe. Sasa kama serikali inaweza nunua at least bei mzuri, tunaweza furahi. Inahitajika hata at least serikali to consider inunue bei mzuri. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia arĩmi kuma kaunti ya Nakuru nĩ igunĩkĩte na macini cia kũiga iria ihehu nĩguo kũnyihia hathara ya gũthũka ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩria faida yao. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ minista wa ngirigaca kaunti-inĩ ĩyo ya Nakuru Leonard Bor ũrĩa ũthingatĩte arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi nĩguo kwamũkĩra macini ta ici. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Macini ici heanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Gavana Susan Kihika itanya rĩ kwambatĩria umithio wa arĩmi a iria matũra-inĩ na makĩria arĩa marĩ rungu rwa ikundi kana cooperatives. Tumeweza kupata 9 coolers ambaye ndio siku ya leo tunapatia cooperatives katika sub counties zetu za Nakuru County. Tunayo cooperatives 9 ambao 7 cooperatives ndio wataweza kubenefit. Akiaria hĩndĩ ya kũheana macini ici kenda cia kũiga iria rĩrĩ ihehu, Minister wa ũrĩmi gũkũ Nakuru nĩwe Leonard Bor augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩbatiĩ kũgucĩrĩria arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi kuona macini ici tiheagwo andũ kĩũmbe. Nakuru County is actually the leading county kwa mambo ya dairy, na vile tumeweza kupata hizi coolers zinaenda a long way kuhakikisha kwamba tumeweza kupunguza ile maneno ya post harvest losses ambayo bila ya kula tunapata kwamba maziwa inaweza kuharibika na basi kuweza kuaccess ile mambo ya market inakuwa ngumu. Zipora Wambui ni minister wa mathomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru. Tukubali kuendeleza production, kufanya production kwa wingi kwa sababu sasa we have extra capacity here, na kama members wenye catchment inaleta maziwa hapa iko 2700 farmers, so I'm appealing to the farmers to do more milk production, wa invest heavily in dairy farming. Alafu in future I'm sure the governor is going to help the cooperatives waweze kufanya value addition. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, ngorono ya wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngorono ya wonjoria. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Takataka ya mundu miaka ere na nyinetio gicande akiete kinyaga gya mawathe kinyagai nyerereka kimwere kinyagai nyerereka kimwere kya biũ okiete okuigana muiretu uyu okiete okuigana muiretu uyu muthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ muthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi ndĩrĩ kũnyuĩra bangi wĩtĩkie ainũkaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko murevi joy anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga joy irabu-inĩ ciothe akombaga joy ngarĩhio ũkiĩte okũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte okũigana mũirĩtu ũyũ muthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ
muthenya umwe ndire kunywera vangi ndire kunywera vangi ndire kunywera vangi nitegie mwaki wa Unga Star Superstar Kuroraga kona wendore future miaka yaku ti miaka ya gutaro wakinya rimwe mbere mere thutha menyerera gutoro thirivete menyerera gutoro thirivete ndoro-ini ukiete okuigana muiretu uyu ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndire gwika kiundu muthenya umwe ndire kunywera vangi ndire kunywera vangi ndire kunywera vangi nitekie baba mzazi huyo kwenda kindukulu niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũkiĩte ũkũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte ũkũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ vangi ndere kunywera vangi ndere kunywera vangi nitegie wise wa moyo salimika nindegete twike ngombo ya wendo mundu ature agucoketie na thutha ati tondu mwiraga ni mwendete ati tondu eciragia ndungiona ungi ati tondu eciragia ndungiona ungi uhikie ukiete okuigana muiretu uyu ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi nitekie Musa Nasri Geideria Kongo Kifari Josefaita Uwakoda kuguseria tena sana, thank you. No megagurikania riu uhoro wa Pepsi. Oneho. Pepsi re. Irakwekanya guko kindu gitagwo riri. Kugura mukahuro wa airtime, mukahuro wa bundles, na mukahuro wa mbeca. Are we together? Yes we are. Wiraku ni muhutho muno makiria. Tondu unakunywa airtime, unakunywa Pepsi. Unakunywa Pepsi, unakunywa bundles. Unakunywa Pepsi, unakunywa pesa. Thank you. Wira waku no guthiara duka-ini ha Jerry. Ndugathi haro ici tondu ro ici ni wa matunda. Oneho. Wira Jerry urenda Pepsi yo yothe ya Mirinda. Yes. Kana urenda ya Mountain Dew. Kana 7up. Yeah. Kana energy drink yo ikaine ta Sting. Good one. Haya, wona wetia ri. Nguniko ici cina ni cia gold. Thiwa boteo kana gikuniko gikwina namba 6. Na hari arungu riu. Yes. Aha. Namba ici 6 ri. Tondu gire ureka ha ni maheni maku ri. Tathi na mbere. Yes, ati wona wakunura soda ya Pepsi. Wona wathie duka-ini. Wona wathie duka-ini. Witie soda ya Pepsi kana energy drink ya Sting. No tigirire ati ena gikuniko kia gold. Rugu wa kindu gigwitwo gikuniko kiu wona wanyua soda yaku hari kodi hau. Kodi hau ya namba 6. Na icio nicio gutuma kuri star
star 459 star 3 hash. Good one. No jega ora oguo. Either way hotanire ya time kana bundles kana kidoge gwetwo besha. Ne free of charge as long as unakunywa soda ya Pepsi. Na wina line ya Safaricom. Na wina line ya Safaricom nema. Na ne tokene BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Na wanditi ya wingi. Tawalire ya gude. Ya. Toma nyivyo ya wigo baba. Ababa. Thabari ciaku ciothe na andũ arĩa wendete nĩ wega magagĩkuona njĩra na wĩigĩrĩrĩki are we together kana hihi ũrenda gũtũmana andũ a delivery enda gũtũmana kĩndũ gĩthiĩ gĩkinyĩre customer waku oro wega gĩkĩreke gĩkuo na wĩigĩrĩrĩki na njĩra njega tũkũnengera mũndũ oro ũguo bua ũtekũmenya kũrĩa aumĩte na kĩndũ ciaku ciothe ikuo na wingo wona wathiĩ thabarĩ ciaku na wingo kana indo ciaku ciathiĩ na wingo thikana we wĩta customer we niwe uranengererio cashback kugotera wigo thini wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ amunathi harĩa ha App Store kana thini wa Play Store download wigo app ugĩkuona ucamba kana hihi no ũtũme kiugo wigo kũrĩ 20425 wambie thabarĩ ciaku na njĩra ĩgwete njĩra njĩhoke kuna njĩra thũrime wigo let's go ni macokio marĩa mwetagĩrĩra Nemo macokio makiama muigwe ira kwiningenia atumite aini akanie mwana kyo toirio muthenagia na marũa maingĩ ma wendi no kuri watoto miranie makibije imona mbora na ndikei wa wanja yoni ndemevyo na sami muraya no jimi wa yune na kenywa wa thingira Icho ne dori nendera de tauko Watoto maide tosoka nirie Niye makimi na sami muraya Imona ndeme dio hamwe na ndikei Ego tokinya ndomereri siaku Watoto mire niye makimi jemsi Imona mboro na ndikei wa wanya Joni ndemedi na sami muraya Nojimi wa yune na kenywa wa vikia Isyo ne dwari nendera de tauko Kia kune ombise onedeni No munyaka mwana kene amenyekire Kino avingira kiuga moe mona Ni wati maona ne more miwangano Watoto mianye makibije msi Imona mboro na dikei wa wanya Joni ndemedi na sami muraya Nojimi wa yune na kenywa wa vigira Iso ne dori nendera de tauko Edigora mumenyara noni aro manajoria ki Ndira kuhana no arikia gwakia mokikuria nenda-ini comment ni ciraria kura TikTok ko nikuo kwina cama ana mundu no ile adura muno ri kwina mundu wa njira atiriri ati join mrembo bila kichwa twakana Shidwe pepo. Hau arutwa wigi. Shidwe pepo. Mwana wito Tamarashi. Ni andika hau. Hau abati wig. Who feature a lot. A lot. At Ashford Kabig sire. Tenige songi kube. Oje dia thoko. Agoja. Ezio Miriam mango. Ate inicio kidito cia 50. Guy. Wasikune kana ngune kwa ngiri nyanya. Kikueni na huruma. Pendeni mtoto wenu kwani mnanichukia sana. Na ole ule rekeme atiriri. Johana mu Nigeria. Wajema zikota.
nie kavanie ni marute mundu ni arute mundu ria we hakuhi nake moni arute at least zangu kidogo ni neat kidogo tu mtu atoe na apige picha tuzione hapo tuone zenu makomenti na bizazi yao chukira toto ndi ndirekera gako hau nagathiete mangai na ni murarumia uo ngai mwathani ni ngerera na maithori makwa no ndimugeke no to twega Tiwe udutithirie. Twega. Ngai mane we udutithirie. Nduga my lord. Suka pole. My lord. Mundu wa jatibe ni mrembo bila kichwa. Urute mtu othia gotari. Kube ko igesongio uguo. Ndio. Na atagana. Atagira atakio. Atagithu ciaku ciothe. Ina nyonga ndwele ngondu. Okiuga ne kore airia ria nyukwa iwokia le munini. Wasialiro na mathina buratha inokererwo na thina. Waigana ndongiona ciaria kuruheni ithitwo le mugima. Tia muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe ngai yaku yakerire giake gunyitite. Kiura kuna kiari njorowe buratha ikiuga gateme kio kerimbia. Kionje kerumaga muyo ya kuigate nibiora miakirano. Ogethie githomo ruraya buratha ni musango wekirwo. Maitu na baba mari na mwihoko ya tiki ukoima na thome. Tia muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe ngai yaku yakerire giake gunyitite. Oria kwithete aciari ake buratha idare ndiakamona ringi. Kena rigorona aciari aku buratha ikandu ake gani gai. Shunga shoti buratha idukana itokionoria. Origana irwo guciara kwerirwo ikugaga irigo ngiko. Tia muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe ngai yaku yakerire giake gunyitite. Marega kwirwo kimwana buratha idukarego kihetwo. Maitu na baba mecokagia muno muimirio na guciara. Karegi nyina kimwana buratha ndigukua gakuaga. Kirumi na mitino miingi niukuona ikinya njiarwa na njiarwa. Tia muciari buratha iwe twaimire na iguru. Muciari niwe ngai yaku yakerire giake gunyitite. Wadro gwana niwe watu wahurithia bara hau kundutithia wigi. Ndio tumenyaga niguo hana. Ona ngegeragia gukumena ndingĩhota. Ngai wathani arori andu aria ongi othe akihewe ta murata makana ndageria gukwembuka muno thigu ici na mama biu hana mucukani ndike
Twatirega mugwanja mere horo wigie changamkia Chris kore wa star 236 hash. Okay, ndeka ici mugwanja wewe uri gwika no kuyuka guku. Gachangamkia Chris. Weterera hivi tukuregera mbeca. Kuna tugweterera oro uguo. Ciringi 10,000 iragukorwo uri o hau uri tukuhurire thimu na tukihura thimu uguo ni ukumenya ati ci thimu-ini yaku. Namenya uguo. Kuo ni gucokia ciuria icio huthu fatani ko ati we ni uhigiriire uhoro wigie Inoro. Tondu uri ciuria cigimani naki? Na Inoro. Na tafara cia Inoro kana atangathi a Inoro. Yes. Ciuria huthu peke yake. Ukaririkana ati kiuria kia mbere wona worio wona wamenya ukunengeria ciringi 2,000 cigana point igana rimwe. Yes. Na wona hihi wake korwo ati nduna menya ri tukana ciringi 2,000 kindu gitwo point cigana 0.50 tondu ithi tukunengera ciringi 10,000 te hamwe ginya hau nitwe hamwe kabisa kuna nayo thina mbere kuricokia ciuria ciaku nyingi oro gutwahota kana uri wahota nigatha tukunengererie mbeca ciaku thini wa ndagika ici cigana ndagika 6 one mundu no acokie ndagika 3 no acokie ciuria 2 kana 3 na tukunengererie star 236 star 2 hash Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Na by the way Jomo, yes. Mundu no ingire na thaici na hoti andora maingirire tene. Ni. Oneho. Tondu no menye go kuraririgana na speed ya moko makuri uracokia ciuria. Faster. Ona ungingira thaici ningi computer ikurore kuone piu mani urabatara mbeca ici. Ati mabiu ngoro yaku mama ngai aguteithio cicokangie. Tondu ni amenya ati piu ni urabatara tu mbeca turiku. Dithemba ni nene star 236 star 2 hash he. Krithe wathie no ri. Ona we wikenere na wigue wega tugutugana ciringi 10,000. Ciringi cigana 10,000. Thank you darling. You're welcome baby. Kegudagire kanyamu kega. Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Basi review sasa ni marakurehera ifidi cia guku bururi-ini ifidi cia mathekania blockbusters na telenovela ruthumiro waku riu no tuke kana no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa. Thank you. Kwina kimanjika kia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo oro muthenya ciringi 500,000 na kiheo kinene muno makiria ciringi milioni 2. Okay. Riu no subscribe kwa view sasa kugerera kuria kwa paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu ri niyo account namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 niguo na akata gutuika muhotani riu githi na mbere ku subscribe maita maige ota uria ku subscribe maita maige ota uria kohoteka na uria urakirorera thenema nyingi noguo wina mieke mingi ya kwihotanira kimanjika kia mbeca nyingi. Dikana agithie kira telefoni BCLB kuhitukira license number ya 0000276. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Gavana wa Nyamira Nyaribo kuhagurwo ni ajube bunge-ini ya kaunti yo. Ugiteri kugacirithio mbere ya rugongo muthenya umwe mbere ya githurano kinini. Na tuina rivoti ya mwanya egie murimo wa Steve Parsons syndrome. Sawa. Wanashia wega thanga 10 mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ni ukana mohoro macio na ki. Na magi maigi mararathi na mbere guguthagathagira. Macio na magi maigi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Siendago ikarana dayo Odinjero nanjiro Nerorero auromo Dayo totonganie Con nacio de siade Dayo Rimboro amondo demoni nina monene Dayo Rimboro amondo
makinya mawendo thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene. Kwirutira kunene fendere kiriro kana goya toke igathi ukinde omuthigi niguo twake bururi ukambo getiri watoke gia na wiathi thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene Mato age moago tuiere na keo riri wa pororioge tiaro asito siga keinaga makinya maito tayo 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 remboro amundo wothe munini na munene tayo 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 remboro amundo wothe munini na munene tayo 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 remboro amundo wothe munini na munene tayo tayo. Thank you. Rwimbo rwitagwo thayo. Wow. Na tugakorwo na kindu gitagwo Thayo Night. Weekend ino. Weekend ino Saturday. Gwikenera. Pale vikarudi. Wikara mundu ekeneire. One. Iretwo Thayo Night. Pale ashaki. Shaki Roiro. Aterere. Roiro Garden. Sinitakuja. Sijui ama uje. Thayo Night. Sijui nani ama atanipea ruhusa. Tutajua. Mara moja. Takuiba. Thank you. Nya tugithie Thayo Night. Lazima. Barabara ciothe Saturday ni Shaki Roiro. Kusoka. Ucio wake ni host. Rucio kwendina. Muthenya rucio kiri Wednesday, guys. Joy dalikuo. Rucio dina guest. Ena muini. Tweterere rucio. Kiri ru ni artist of the week. Oya kire gate pass. Ora nawe. Gaikara kayaba ine. Gako kayaba. Beza ithire. Haya, twahiga. Tugethe mhotani. Shaenda na Leonard. Mwangi Shoba. Haya, alishoba Junior. Wakana hiyo siku. Ruko uria Thayo Night ukaina nakiria. Ninde kuringira gaukanu we. Niweka stand yo weka. Evia Leonard. Hello. Agigira. Hello. Mwangi. Yeah, Kenny. Kuna riboro kinya climax ri. Gamudia. Waruta kiria. Waruta wivu yo. Ukaruta gogu. Ndigetha ngarubi online. Ndomekeneire. Jemo Kenya ugandika umego kuitherera thoma kindu gitagwo message yake we iguru ndiramethaga mie. Ya muthende Thayo. Ni sigetha wori warudiani Thayo. Anet mugo Thayo makinyira marauga rubero rukinyire andu a mbere. Ndo Embu.
Thayo. Kambeni ni higirwo Mwangi we mwega? Mwangi ni mwega. Ona ni ndi mwega Mr. Leonard. Nyi njitagwo Joy wa Macharia. Newe. Yes, kuma kwa Inoro na twakahumurira na Jomo wa Nyathira tondu hari kindu twagwikiria thiini wa thimu yaku. Weka wega no tanjira atiri ko muthe utararugaruga Inoro miaka 10. Tondu korwo kiringerwa ini ndungiririkana. Ndigiaririkana gukuhe mbeca. Koguo ni ukena ngirugaruga kuria kwa Inoro TV. Ngena muno tiga makweheragia gicicio-ini. Majeheragia niki andu acio. Ye. Thank you muno makiria Mr. Mwangi. We mwena uriku Mwangi witu? Ekono tawo githunguri. Githunguri o Kiambu. Ntajira atiri. Nyai kia mbeca igana kundehe Kirinyaga. Ni tugathie Mwea kwaja tugacihuthira nawe cio ciothe tukatike na ni mawe macambiki wa mugithi Ngai akurathime maui. Thank you aroigwa uguo. Thank you so much na akurathime na nyingi cia changamukia Chris. Geithia Jomo wa Nyathira ha turi onake. Mwangi Geto Jomo wa Nyathira ati we githunguri mwena uriku? Megota kwanyu. Aya. Atirere we megota brother. Tiga kumwirira ako kamugayane oyo. Witu akira hau kibao-ini. Haya hawa miriye. Atirere. Ciathi o gwitu megota. Hau hawa miri. Aithiria wake miri muno makiria. Ngwika uguo. No gebie kwa ngure kwa bari agitema wothe wasalimie we na tana. Tiri onoge. Ndiroka. Eko uguo. Tigia kanyamu tuthi hakirubi. Itathondeka nyamu yo na milioni ile turenderenda nyote gugwekorea. Tucabania hakirubi. Niguo. Kana kambi. Thank you so much Ngai akurathime baba witu. Thank you. Wow. Nashukuru sana. Asante. Wow, haya. Ciegwito nyamu. Ukenete. Ndathie gicagitha ici. Turathie gucuruta mabiri. Tuthi. Ku githuguri. Karute maviri. Tuthi. Kugwa murati na ngari. Tuthi. Basi tirotangaja. Thank you so much muthikiriria rucio ndina mugeni. Mugeni wito wa kiumia. Kimwenya wa Wednesday artist of the week. Usini haras. Si wewe mugeni. Ngai. Ndainuka. Bye bye and bye bye for now. Jitagwo Joy wa Macharia. Ani jitagwo Adu. Ega yegetama. Kama hoa wina nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa nindoka murata nindoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo nindoka murata nindoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo murata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo murata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo
Muratacokia ngoro ndundu thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ nomenya nĩguo mwendwa wakwa ĩtanjikirie ciara maitho Muratacokia ngoro ndundu thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ nomenya nĩguo mwendwa wakwa ĩtanjikirie ciara maitho Mwendwa wakwa taririkana Murere nene anjurĩire Wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ Waheire kisi 40 Mwendwa wakwa taririkana Murere nene anjurĩire Wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ Waheire kisi 40 Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwaine. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo ni ahagũrirwo nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo ũgitĩri kũgacĩrithio kũrĩa mbere ya rũgongo mũthenya ũmwe tu mbere ya gĩthurano kĩnini gĩtabanĩtio na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ mũrimũ wa Steve Parsons syndrome. We were convinced that appropriate arrangements have been put in place. There is nothing to worry. Everything is going to be okay. Ensure that there is sufficient security to enable elections to go on peacefully on the 27th of November. Ndariona wira leu arutaga wira wa kurimia ta mundu tathiete cukuru. Leu mundu uri hinyiririkite muno nini. Kiria gitu twinakio ni tuthodekerwo bara wa matagi ko ni araigwa tuthondekere bara ni atie gutuhe ngorwe na njui tutirenda ithu giheo gitu ni barabara. Jusai Kariobangi inawaka kutoka Laiti soko hadi huko chini mpaka ya Kariobangi na Kariadudu. Kuna barabara pia alitengeneza huko chini. Murimo uyu nyitaga andu a miaka hau 30 to 60 na ikoragwo maita maingi wonekanaga kuri atumia muno gukira andurume. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gavana wa Nyamira Amos Nyaribo nĩ ahagũrirwo nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Ajumbe 23 harĩ 31 nĩo macokire kura ciao kũnyita mbaru ndereti ya kũhagũra gavana ũcio. Mũjumbe wa wodi ya Bonya Matuta Julius Kimwoni Matwere no ratengamanire ndereti ya kũhagũra gavana ũcio akĩmũcokera mahĩtia ma ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici mwaka-inĩ wa 2023 hamwe na mwaka mũthiru. Ajumbe acio no mageretie kũhagũra gavana ũcio ĩndĩ makĩaga namba njiganu ya gũkinyanĩria ndereti ĩyo. Rĩu kana gavana ũcio etarĩire ndereti ya kũrĩa Senate nĩgetha amenyekana nĩ ekũrwo nĩ gĩturwa kĩu gĩake. Mushi watu ginotana. Tumurike ciĩgiĩ ithurano nini kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yugĩte nĩ iganĩrĩire na mĩtaratara ya ũgitĩri ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri mwerekera-inĩ wa ithurano nini mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, abitha mũnene wa kamĩtĩ ĩyo ya IEBC Hussein Marijan Hussein oigĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciĩharĩirie wega gũthatia njama oro ciothe ingĩthoga thayũ wa mũingĩ. Marijan oigĩte ro gĩceceni kĩa wĩkĩria wa kura gĩgakorwo na maobitha erĩ a mbũtũ ya borithi. We were convinced that appropriate arrangements have been put in place. There is nothing to worry. Everything is going to be okay. Ensure that there is sufficient security to enable elections to go on peacefully on the 27th of November. As we are speaking to you now, we have just had a security meeting. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. We are satisfied with what the security
executive team has put in place for this purpose. Nake kamishina kamiti-inĩ yo Professor Francis Aduol oigĩte nĩ marĩkĩtie gũtuithania makaya marĩa mararĩ na ciama ngũrani cia kĩũteti harĩ ũkindĩrĩku wa ithurano icio. Oigĩte ta kamĩtĩ ũigĩrĩrĩki wao nĩ gũtigĩrĩra ithurano icio nĩ ciatũgĩria kĩhoto na waragania na gũtĩĩa mũgambo wa mũikia wa kura. Candidates and everybody else was given 48 hours to lodge any complaint that they might have against another candidate. The people did do that, and we responded to those. We have a special committee called the Dispute Resolution Committee that sat and dealt with the cases that came before us within the deadline. But anything that didn't come before us within the deadline, we were unable to respond to. It is 48 hours, and then we have 10 days to deal with the complaints, and we did do so within the framework, the regulations, and the law. Ona kuria Kariobangi ya rũgongo gũkũ Nairobi mĩhang'o ya meharĩrĩria ma ithurano icio no irathiĩ na mbere ya mũthĩ wa aramithi rĩrĩa aikia kura magacuka kura ciao gũcagũra MCA mwerũ. Abitha mũnene wa IEBC mwena ũcio Abdiroba oigĩte nĩ marĩkĩtie gũthomithia tũrani hamwe na maobitha othe arĩa makanyita itemi harĩ kũnyabara mĩhang'o ĩyo ya ithurano. Aikia kura 24,500 nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia kura wodi-inĩ ĩyo na nĩo matanyĩtwo gũkanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya wĩikia wa kura. Andũ 16 nĩo meyumĩrĩtie makĩmereria matagĩturwa kĩu kĩrĩa gatigirwo ũtheri nĩ ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩyo mũtigairĩ Joel Munuve ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Na kura ciothe igacokanĩrĩrio thukuru-inĩ wa secondary wa Our Lady of Fatima kũrĩa Kariobangi mũthenya ũcio wa mĩhang'o ĩyo ya wĩikia wa kura arĩ nĩ mũthĩ wa kana ga kiumia gĩkĩ. Jina naitwa Abdiroba, mimi ndo msimamizi wa kituo ya IBC ya Kariobangi North, na tumejitayarisha vizuri. Sasa tunaandalia hizi materials za election ambayo ni strategic ambayo tutatumia kesho ndo wataenda nazo, lakini leo ndo sasa ndo tunatayarisha kila kitu. Na kwa hii uchaguzi mdogo tuko na wagombezi 16. Kutoka hao 16, 14 ni wale wanagombea na chama na wawili ni wale wanagombea yani independent. Na kwa hii kituo Kariobangi North tuko na polling centers 5, na hiyo kutoka hiyo polling centers tuko na polling station 38 ambayo ni 38. Kutoka hiyo polling centers ambayo ni 5 tuko na hapa Our Lady of Fatima, tuko na Kariobangi Nursery, tuko na Marura Primary, na tuko na Kariobangi North Girls Secondary School na Kariobangi North Primary School. Aya, ũguo nĩguo maũndũ mahuana kũu mwena ũcio wa Kariobangi North. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake nĩ ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra mĩhang'o mwena ũcio na nĩ agũtũmenyithia mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tukiamba gũtigana na icio nĩ atĩ ya Kenya mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto arutire kũrĩ bũrũri mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru arĩ nĩ mũthĩ wa kana. Maroiga President areka kĩgeranio na akemakĩra handũ-inĩ ha kũya Kenya matarĩrie ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre na matwara. Moigĩte thengia yake kuga thirikari yake nĩ ĩgacĩrithĩtie ũtonga wa bũrũri na mba nene ya mũingĩ ĩthiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ ngarama ya igũrũ ya indo cia kĩmũthingi. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ waranĩirie nao. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri President Ruto nĩ thiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ ya Kenya, makiuga President arehũrĩra ndebe maũndũ-inĩ marĩa marahinyĩrĩria a Kenya ta mũrigo wa magoti marĩa maracũngĩrĩria ahũri biacara aingĩ kũhinga mawĩra mao. Akiuga nĩ acinda kwĩna ũhotani mũnene ihinda rĩa mĩaka yake 3 ya ũtongoria wake nĩ gũturuma araturuma ona wa faces. Akiuga ũhoro wĩgiĩ infrastructure ndĩreciria ũngĩringithania magoti marĩa tũrarĩha bũrũri-inĩ ũyũ mũthĩ na project iria akoretwo akĩlaunch nyingĩ mũno tukoretwo tukĩgĩa arudi gũtirĩ ũtongoria wanatũrĩhia magoti maingĩ ta ũrĩa wĩkuo thaa ici. Ona thengia wa President kuga thirikari yake nĩ yandĩkĩte makĩria ma ayuthi 428 harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Mbeũ njĩthĩ no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ, makiuga ndũmĩrĩri ya President ti ya waragania. Andũ aingĩ matirĩ na mawĩra. Figures ici first of all ni unverifiable, ona nginya nĩ irakararia ũrĩa Kenya National Bureau of Standard irauga. Woria nĩ yuthi arĩkũ meko ure. Hihi nĩ ũrakona gũtirĩ mũyuthi wa kwanyu wĩ kũu. Wathikĩrĩria yuthi arĩa mekĩrĩtwo kũu rĩ.
marakwira othia kugukerwo already ndikoyanitwo ndie ndamenya criteria ria ihuthagwo nigetha gutuike ayuthia nio moyo nigetha makoma magithie wira-ini ucio mathiete na mbere na gutetia thirikari ni kumerera mawira nja wa bururi thutha wa kurikia mathomo mao guku bururi-ini na nikio nie ndari ahangiuri atiriri tuguthoma wothe twage mawira Kenya ati tuthie tukandikwo abroad kwani what are the other countries doing outside there magakorwo nginya na mawira maingi makanina maka exhaust andu othe such that no ma accommodate nginya andu a Kenya kiuriu ni kiuria kingi kinene muno tureyuria twita yuthi ona kuri uguo ni maranyita thirikari baru hari wandikani wa arutani a cukuru cia muthingi na secondary ona thengia wa gukorwo na magesha ma arutani aya gukorwo matakuriho ihinda riria riagiriire so tukona ati uria arauga ati hena maundu kiarakenerera miaka-ini 3 nie ndita mbeu njethi ni nguregana na uhoro ucio kiari uhoro wa githomo ati sector ni thiete na mbere ni wega ni andikite arimu aingi ari arakigwetire namba no uhoro wa mani atiriri capitation ici aheanaga kuri thukuru ri ni ciheanagwo in time arimu aya nginya a university ri meriga kugomana ni turaria hakwaririria ndereti iyo tukeyuria atiriri ni sawa arimu ni marathi na mbere na kwandikwo a primary a secondary no riu ri ni mararihwo in time ngiribotera muciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ritwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge Tuthie kuria ukabine kuria thirikari ni thikatitwo nyihie ngarama ya uthurimu wa mirimu niguo guteithia Kenya ingi igũkũranaga mirimu iria mari nayo ro gatene na murimu wa Steve Parsons syndrome ni mwa mirimu iria ihithaga muno na gucoka kunyamaria murwaru angikamenyekana ari naguo dalili cia murimu uyu ni hamwe na kuremwo ni guthie kuremwo ni kwaria na guturwo ni ciega cia mwiri Wacuka wa Kiari ari na uhoro uyu makiria mwena wa Matasia Kajiado ya Rugongo turacera mucini kwa Pauline Njeri uria wikaraga na muru wa nyina wa ukuru wa gatagati-ini Jefitha aratariria mwaka-ini wa 2015 niguo muturire wake wacenjirie kuma amukira riboti cia ena murimu wa Steve Parsons syndrome modo mothe bathe waria ndui ndasandi nui ndui menya ndasandi murimu bathe na kumove ne very hard nyondoa o Steve uma njara ndui spasim alemone kuthie 2023 tukimutwara Kenyatta agikirwo rita ria keri IVIG na twita family tutianona kwina change nene hihi murimu uyu wa Steve Parsons syndrome ni uriku na unyitaga Lili Wanjiru ni ndagitari thibitari-ini wa Kana Steve Parsons syndrome ni murimu long term where system iria ihuranaga na mirimu it mistakenly ikahurana na cells cia mwiri iria the nervous system ya mwiri mistakenly murimu uyu nyitaga andu a miaka hau 30 to 60 na ikoragwo maita maingi wonekanaga kuri atumia muno gukira andurume magakorwo na kumagara kwa mwiri nginya matingithonga the other sign okuona kwi mundu tocio ni ruo there in a lot of pain kuri family ya Jefitha rikoretwo riri ihinda iritu kumathia motungata ma urigiti guku bururi-ini na riu mari thabari-ini ya kumathia motungata ma urigiti bururi-ini wa India ndaigua wega nena ruo ruingi biu throughout ena ruo na riu mwaka uyu tureciria kumucokia okuria ateithikire mwaka wa 2018 gatagati-ini ka maya mothe thirikari ni yuritio kugacirithia motungata ma urigiti guku bururi-ini niguo kuhuthiria aingi murigo kwezi kuona mbeca ni very tight all of a sudden ndiragwetia milioni 3 tware brother yaku tware cousin yaku tware kuthi ku investigate alien disease kana kuthi ku treat alien disease it is helpless koguo tu anchi thirikari yuke iteithia andu maria mena rare conditions ku create awareness na kumateithia even with healthcare to manage symptoms iria oka nacio okorwo ni ruo tuka manage ruo cio tuka make sure murwaru comfortable ndari na ruo okorwo ni kumagara kou akaheo dawa cia guteithia na ku relax muscles ngiribotera Inoro FM kuma Matasia Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari itoigire wasinigisho kuria thirikari ya kaunti yo neiranire guthii na mbere guthomithia mbeu njithi kothire kumateithia kwiyandika mawira kiumbe minista wa mbeu njithi kaunti-ini yo Robert Kemei oigite mubango ucio ni ukunyihia namba ya andu ethi aria matari na mawira kaunti-ini yo aritia riria aciari kaunti-ini yo makoretwo magicakaya wagi wa mawira kuri ciana ciao toria Salome Murugi aratumenyithia
Minister wa mithako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Robert Kemei augĩte atĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio ũrĩa mangĩhota kwanjĩrĩria biacara ciao nĩguo kũmarigĩrĩria harĩ kwĩigĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We will train all the youth in this county with the help of an international organization. They will assist us. We will sit down. We will train our youth. Train them on how to get tenders. Train them on how to get jobs. Train them on how to use ICT, digitalization of their minds. That's how we'll deliver them from drugs that they've taken already. If that is the generation that we are going to do, then we will lose almost everything. But we want to take care of this generation now at the moment so that we have a future. We are very ready. Minister Oyo arĩtie mwena wa Eldoret ororĩrĩ amwe a aciari na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwarĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka thengia ya gũkorwo nĩ mathomete. Tumeteseka, tumesoma mpaka college lakini bado kazi hakuna tu. Sasa mimi venye naweza sema naomba tu serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kazi kwa sababu tunaathirika sana sisi kama majenzisi. Tani hakwa ndina mwana wena miaka ĩrĩ kuma rĩrĩa arĩkirie university ndarĩ ona wĩra rĩu arutaga wĩra wa kũrĩmia ta mũndũ tathiĩte cukuru. Rĩu mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ niĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ wa Tuginotana tũtirĩhĩre kũrĩa Mũrang'a kũrĩa ndũndi ya athuri a kĩama kĩa nĩ ikomithĩtie ciĩko cia mbara iria ciratũngio ciumĩri iria cirarua mwaka ũyũ nĩ nyanake kũrĩa matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Athuri mendekithĩtie makinya mahiũ ma kĩwatho matacũkio kũrĩ nyanake icio iria cirĩkuruhania na ngero cia mũthemba ta ũcio marĩtie hĩndĩ ya kũrekereria imwana kuma itĩri-inĩ kũrĩa mwena wa Gatanga na Kiaro kaunti-inĩ ya Mũrang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kagira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo ndundu ya athuri a kĩama kĩa merekereirie ciumĩri kuma kĩganda. Ndĩ mũthuri wa kĩama kuma gũkũ Gatanga. Niĩ nĩ ndĩrarĩ ciama nĩ weigua kuona gũkũ na Ngai nĩ aratũteithirie na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ ciana nĩ irokĩte o kwa ũingĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie na ciana nĩ tũrarĩ na ciana o igũkinya 86. Nĩ kũrakĩrĩ na ciana ingĩ ta 4 irokĩte kũmatha ũmũ kũrua ũmũ tondũ nĩ ciaruĩte no itiahetwo kĩrĩra ingĩ ciaruĩire kanitha-inĩ ingĩ nĩ thibitarĩ. Niĩ ngĩũka gũkũ ndiroĩ ũhoro wa mĩgiro, thahu na kĩrumi no thaa ici rĩ nĩ njũĩ njokerie athuri a kĩama ngatho. Ona kuo kĩharo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Eraiti Igongona no ta rĩrĩ ciumĩri itanyihĩire 100 ikĩrekererio ta ũrĩa mũthamaki Kamande wa Mũgwa aratarĩria. Ũmũthĩ tuma na igongona rĩa kũruta ciumĩri kuma kĩganda nigetha icoke mĩciĩ yao na twamatũngithia John Njega macoka mahakwo ira nigetha makiuma makorwo matherete ta ira maũndũ marĩa mokire namo wohi nĩ wathira mauma gũkũ rĩu marĩ anake. Ũmũthĩ rĩtwa rĩao nĩ ciumĩri no rũciũ kuma rũciũ nĩ anake tondũ nĩ marĩkia kumĩra. No nyende kuga kiugo kĩmwe ũrĩa tũramathomithagia kwĩ mĩtugo ĩingĩrĩte Gĩkũyũ-inĩ ĩtarĩ mĩega, arũme gũkomania na arũme ona amwe andũ aitũ managũrwo na kũu nja na nĩyo ĩtagwo homosexuality. Nĩ twamera ũcio nĩ mũgiro kũrĩ Ngai na kũrĩ athuri na twamera irua nĩ macenjie mecirĩrie nĩguo macenjie matuĩke andũ a bata. Na kuona ciumĩri nyingĩ ikoretwo igĩtũngio mbara nĩ anake arĩa makora mĩciĩ nginya amwe gũkua, rĩu ikundi ici cierĩ cia athuri nĩ cikomithĩtie ngero ĩno. Agĩrĩirwo nĩ kuoerwo makinya ma kĩwatho na kũrĩa guothe gwĩkagwo mũgeri ngero ekwo marĩa mothe mekagwo mũgeri ngero tondũ ũcio nĩ mũgeri ngero. Athuri aya oroho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ rĩa gũthiĩ na mbere kwenjera na kũrũmĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ na nginya gũthomithia ciana ciao nĩguo ndũkanahuke. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ĩithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.